Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete na umuthi tukiri guku Injinia Kinangofu kuria kurathie na mbere mucemanio wa kwaririria mawoni megie utheru wa injinia taoni hamwe na ungania wa gikona. Kahinda-ini gaka tuigue hihi mawoni ma muingi megemainie na ngucanio kana thigithigi iria cikoragwo ciriho hari kuheana utungata thirikari-ini cia kaunti. Njĩtagwo Stephen Mwaura kuma itura Injinia Gathara, na kwina mundu ndaigua some governors makiuga kana makiheana ati service delivery makoretwo makiremwo gwika ni undu wa gukorwo makohota makiwa tamu imwe. No njue kiu tikio kihonia ati kuga ati mundu na tamu imwe ahe tamu yake nigetha ahote ku deliver. Ungiheo gitira kana mugunda urime uthio hunyiriire iguru, ona ungiheo rucio ndungihota kurikia wega. So agikorwo from the onset ndwahotire ku make good foundation nigetha ugikinya haria miaka 5 igithira ati ona andu matira feel kana utouch kiria wambiriirie, ona ungiheo miaka 5 ndungihota kurikia. Atugaga atiri agikorwo ndungihota undu uria utangihota gwika na miaka 5 ona ungiheo miaka 100 ndungika. Tandu tugiona for example Muritu Mwai wa Kibaki athurwo in 2003 ni ahotire kurehe immediately free primary education na kira maundu maria mangi barabara na kira kindu. So in his first term ni tuonire effect ya wira uria arutite. So the governor matiagirwo gutwira ati magirwo ati tamu yake niguo magirwo gukorwo makideliver. Actually mundu wothe wikorwo akiheo wira tamu yake ria actually niguo atangihota kurutira andu wira tondu niguo naramenya ndari na another effect ya guthurwo giti kingi. Aritwa njitagwo Mwangi, ni muikari wa Kinangofu. Hihi atongoria ni mabatie riria marahoya wathani gukoragwo mena gutigirira ati ni mekira mikakati ya wira wao gakorwo ukinyanirite ona matarikitie tamu ya mbere mundu akauga ati no nginya heo tamu yake. Ni mabatie tondu no turakiruta mbia cia igoti, ni tondu tukiruta mbia cia igoti na tukona wira ni urathie na mbere toria tungienda ukorwo ugithie na mbere no tukorwo turi akeni. Uguo niguo gukihana no guthi na mbere guikara mucemanio-ini uyu nigetha tukiigue hihi mawoni ma muingi ni mariku megemainie na utungata uria ubatie kuheanwo thiini wa matura mao. No gwa kahinda gaka ngucokerie Mwaro studio kuma guku kaunti ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Simon Ngure.